Rĩrĩ ndereti ya kwagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua ta mũnini wa president ĩtanyĩtwo gũthamĩrio magoti-inĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Rigathĩ nĩ atetetie itua rĩa igoti rĩa gũturanĩra macira marĩa mahandirwo igoti-inĩ gatano ga kiumia kĩhĩtũku ma kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa itua rĩa mbunge ya seneti rĩa kũmũhagũra na oho kũrũgamia kwĩhĩtithio kwa Professor Kithure Kindiki ta deputy president mwerũ. Kũgerera mawakiri ake a Kamotho Jomo and Company Advocates, Rigathi augĩte nĩ mũmaku kuona matua macio makinyanĩirio atamenyithĩtio, kuona bairo ĩmwe yaneanirwo kũrĩ mũcirithania mũnene Ombe Ndundu ya gũthikĩrĩria cira ũcio na bairo ĩyo ĩngĩ yanengeranĩtwo kũrĩ ndundu ĩrĩa yombĩtwo hau kabere ya acirithania Anthony Mũrima, Frida Mugambi na Eric Ogola. Thĩinĩ wa marũa marĩa andĩkĩire mũnini wa karani wa igoti inene, Rigathĩ arenda kũmenya rĩrĩa mũcirithania mũnene anengeranire bairo ĩyo kũrĩ ndundu ĩno na rĩrĩa ndundu ĩno yaikarire kũheana mwerekera wa gũturanĩra macira maya. Rĩu nĩ orĩtie ũthuthuria wĩkwo wa ũrĩa bairo ya Chacha Mwita yaumire moko-inĩ make nginyagia ndundu-inĩ ĩno ya acirithania aya atatũ hatarĩ na uge kana itua rĩa mũcirithania mũnene amu marĩ na hahũ thutha wa mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto kuga Kindiki agakorwo ehĩtithĩtio gũgĩkinya thaa inya cia rũciũ rũcinĩ. Nĩongereire kuga rũhonge rwa magoti rũronekana ta rũnyitanĩire kũmũima kĩhoto gĩake gĩa gĩgatiba ta ũrĩa aimirwo nĩ mbunge ya seneti na ĩrĩa ya bũrũri nĩ ũrĩa rwambĩtie gũteng'eria macira make ta kũrahĩa kuona hau kabere ndundu ĩno yaugĩte macira maya magathikĩrĩrio tarĩki 24 mweri ũyũ no thutha wa mũnene wa watho Dorcas Oduol kũguthũka igoti-inĩ akĩenda watho wa kũgiria kwĩhĩtithio kwa deputy president mwerũ ũteanĩrio Rũhonge rwa magoti rũronekana rũkĩenda gũkenia mwena wa thirikari. Maya mokĩte rĩrĩa igoti rĩtanyĩtwo gũkaheana mwerekera wa macira maya mũthenya wa rũciũ rĩrĩa acirithania aya atatũ makambĩrĩria gũthikĩrĩria macira maya na marĩa maturanĩtwo hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.